Niĩ nĩ ngenete mũno. Kwanza nĩ ndakenie mũno kĩama kĩa DCP gĩathondekwo. Mũno mũno mũno, ũndũ ũtangĩciria. Nĩ tondũ wake nĩkĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkoretwo ho mĩaka 10, na thĩinĩ wa mĩaka 10 no kĩrerete ateti na andũ magoka na mũkona atĩrĩrĩ, haha rĩu ona nĩ hakinyire harĩa tweragwo mwaikara handũ hamwe mũrangane mathugumo nĩ hakũrehe mbara. Koguo rĩrĩa kĩragĩire kuo, andũ nĩ maragĩire na mweke arĩa makuona kĩama kĩa Jubilee gĩtirathiĩ wega, gĩtiramatwara wega, makĩrĩ thĩinĩ wa DCP na kuo no magũtindĩkanga na no ũrĩgũicie nayo DCP no ĩrĩciara kĩngĩ, ĩkũre kana ĩhome kũringana na ũrĩa andũ magũtindĩka, no ĩrĩciara kĩndũ kĩngĩ. Na niĩ no nyende gũkenerera gũkorwo kĩama kĩu kĩrĩ ho. Na njuge atĩ tondũ wa ũguo, nĩ tondũ wake andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tondũ to to kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ magĩa na mweke ũngĩ wa gũkũria nyota ciao cia ũteti na matakũhinyĩrĩrio nĩ nyũmba ĩmwe ya Jubilee. Kĩrĩa gĩkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ atigagwo agĩkũria nyũmba yake. Rĩu DCP makũrie nyũmba yao na ithuĩ Jubilee tũkũrie itũ. Na mũndũ nĩ atige gũkĩra kũrarakwo no Jubilee. Acha, niĩ ndiũkĩraga gwĩciria cia DCP kana cia kĩama kĩrĩa kĩngĩ, njũkĩraga gwĩciria ũhoro wa Jubilee na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ ho rũciũ noke na matukũ 3.